Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa. Aha marĩtwa makwa njĩtagwo Justin Njau, na ndĩ scientist na ndĩrĩ o mũnabii. Na maũndũ maingĩ nĩmakĩhanĩkĩire, na rĩrĩa ndarĩ university nĩndambĩrĩirie kwenjera ũndũire wa mũgĩkũyũ na ũngai wake, nĩguo twĩtaga gĩkũyũ spirituality. Na ũndũ ũyũ ngĩrikĩra mũno thĩiniĩ waguo, na ngĩthiĩ na mbere na gwĩka research. Nĩngoretwo ngĩka research nene mũno, na ngakĩona ũgĩ ũrĩa mũhithe na ũrĩa ũrĩte, na ngathiĩ ndwaranĩte na Ngai mwene Nyaga ikinya gwa ikinya. Nĩndakĩhotire kũ access ũkiri-inĩ arĩa makĩrĩ a rũirigo rwitũ, na kuma hau ngĩthiĩ na mbere na kwenjera ũngai wakwa, na ngĩkora atĩ nĩndĩraria na Ngai haha kwa haha. Na mũthenya wa mbere njaririe gwakĩrĩ 2023, na mũgambo wake wagerire hakiri-inĩ. Na kuma mũthenya ũcio maũndũ makwa nĩmagĩcenjirie, tũgĩtwarana nake ikinya gwa ikinya. Na gwagĩkinyire hĩndĩ akĩnjikia magerio-inĩ, no niĩ ndiakĩmenyaga nĩ kũngeria arangeria, na ndiamenyaga tondũ warĩ o mũthenya ta ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ niĩ mĩthenya wakwa ndatũraga kũringana na ũrĩa Ngai arenda, ngokĩra ũrĩa kũnjĩra njĩke, he maũndũ anjigagĩra hakiri-inĩ kũgerera telepathy. Nĩndambirie kuumwo nĩ ũguo, na angĩkorwo ndirĩ wa kawaida na maũndũ magĩthiĩ ũguo. Na Ngai angeririe na gĩkuũ. Na mũthenya ũcio hwainĩ-inĩ biũ ũtukũ, ndarĩ ndwĩ itua rĩmwe, ndĩmũtirike kana njĩtĩkĩre gũkua nĩ ũndũ wake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkua nĩ ũndũ wake, igeria rĩu nĩndahotire kũhota. Na igeria rĩu niĩ ndiakĩmenyaga nĩ igeria, no nĩwe anjĩrire. Na kũrĩ kaũndũ anjĩkire, ahandire kĩgongona. Na kĩgongona gĩkĩahandire to ũguo, he maũndũ kĩreka. Ona itarĩ na kĩgongona kĩa nyũmba, ndĩna kĩgongona hĩndĩ ciothe. He maũndũ njiguaga thĩiniĩ wa mwĩrĩ wakwa, na rĩrĩa ndarĩa ngaigua kĩgongona gĩgĩthĩa irio, na ngaigua mwĩrĩ wakwa wĩna cioya ũgĩtumatuma, maũndũ makĩhanĩkĩra. Koguo hĩndĩ ciothe nĩ ngoragwo na ũgitĩri wa araika mũgwanja. Na Ngai agakĩhe ũgĩ mũingĩ mũno, na agacoka akanyamũra ndĩ mũnabii, nĩgetha njũke magongona kũrĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa kĩhumo kĩa Ngai harĩ Mũgĩkũyũ. Na ũngĩrora taitũ no ũkĩone tũkĩandĩkĩte atĩ kĩhumo kĩa Ngai harĩ Mũgĩkũyũ ti kanitha, nĩ ũmbi. Na nũ wakĩũmbirwo thĩiniĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Aciari a mbere kũrĩ Mũgĩkũyũ wothe wĩ handũ thĩ ya rũma nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Na no nyende kũgweta atĩ mbere ya Ngai ombĩte atũrehete gũkũ thĩ, ambĩte gũtũmbĩra gĩikaro. Na kũu nĩkuo Gĩkũyũ arutirwo. Gĩkũyũ arutirwo ũkiri-inĩ. Gĩkũyũ ndombirwo na tĩri, arerete kũu ũkiri-inĩ. Ũkiri-inĩ nĩkuo the spirit realm, kũrĩa tũthiaga rĩrĩa twakua, rĩrĩa twaima thĩ ĩno. Tondũ gĩkuũ gĩkoragwo gĩ transformation, nĩ mwĩrĩ weheraga no muoyo ndũthiraga, muoyo waku ndombĩte ũgathira. Na Gĩkũyũ ũkiri-inĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngũkũruta gũkũ rĩ, ngũtware thĩ o ta ĩno. Ũkiri-inĩ ĩkoragwo ĩ spine post na thĩ nĩ nyitaine, no rĩu ũkiri-inĩ ndũngĩona tondũ ndĩrĩ dimension ĩrĩa tũrĩ. Ngai akĩmwĩra nĩekũmũrehe thĩ ĩna mawatho ngũrani na kũrĩa rĩ, tondũ kũu arĩ ũkiri-inĩ aikaraga na will na kwĩrirĩria, enda ũndũ ũkamũhanĩkĩra. No kũrĩa arehagwo nĩ gũkũ thĩ, kũrĩa nĩ physical world, kũrĩa ũbatara gwĩka. Na kĩroka gũkũ thĩ nĩekũgĩa na rũciaro rwake, na makua moka ekũgua rĩ. Kũguo Ngai ambire gũtũmbĩra gĩikaro, ndatũmbĩte ũhate na mũbango. Na Ngai makĩharũrũkania na Gĩkũyũ, makĩharũrũkania nake kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, nĩkĩo gĩtagwo Mount Kenya, kana Mount Zion, kana Zion, thayũ-inĩ. Na Ngai maharũrũkania na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ arora Ngai, ndonaga Ngai, kĩrĩa onaga nĩ Nyaga. Koguo hau nĩho rĩtwa mwene Nyaga rĩaimire, nĩ Gĩkũyũ wamũtuire. Ngai ndarĩ rĩtwa, gũtirĩ kĩndũ wonaga na ũtonaga ũngĩringithania na Ngai. Koguo ndũgeciria atĩ no wone rĩtwa wĩtage Ngai, Ngai ndakona rĩtwa. Koguo Ngai wa mwĩkũ nĩ hau mwene Nyaga, tondũ nĩ Gĩkũyũ wakĩonire. Na kĩrĩma kĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo na Nyaga, nĩkĩo igua gĩkĩro nĩ Kĩrĩnyaga, tondũ kĩna kĩndũ. Kĩrĩ nĩ kuga he kĩndũ kĩho, Kĩrĩnyaga. Na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩtanĩtwo na kĩrĩma kĩu, nĩ wega kũgweta. Koguo Gĩkũyũ akĩharũrũka na ĩkinya, Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa akona thĩna, akahokera kĩrĩma kĩu, akoya moko na igũrũ, na Ngai nĩarĩmũiguaga. Koguo ũguo nĩguo Ngai igire twĩkage tũrĩ Agĩkũyũ. Tondũ kĩu ti kĩrĩma, nĩ kĩgongona, nĩkĩo Gĩkũyũ erirwo ũguo. Na Gĩkũyũ akĩambia gwĩthomithia maũndũ, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ũmbi wakĩambia, na Gĩkũyũ nĩ wakĩũmbwe wa mbere, agĩthomithia gũthiaga, gũtang'atang'a,
kuria mundu mothe agithie thomithe jo kahora ginya kimenya ginya guthina ki na riria agithie agithire aisemane na mobi mundu atonete hau mbere tondu mobi ne wake bitu na ndoro na mona na tondu matire mona na ringi matire mobi ndare ona gikuyu nake gikundare ona mobi magitengana ne na makihibaniria na riria mahibanirie hau ne ho magire ruthiomi ko iko gitoragia kiumite hau ni ko ni kuru muno gikuyu giku ni gikurukira na githungu githungu meyo kiteta sheng ruge no eta igwe eto sheng githungu giukite no jina jire yo tadora ando ya wonaga ngeretha maimite jeremani magithi ku na githungu no gya guthondeko no ruthiomi rwa giku ni ruthiomi ri na ungai thini waru ko gikuyu gikuyu kingithira ungai wa mwiku guthio nyihite no ri twa hebiria gikuyu no tuguthina bena kumenya ngai na maki heoro vio mi magethi na bena okiaria na kiuria gikuyu mubia kiuria gikuyu kura imite gikuyu akimonia kura gitumite kura wikirima na ke gikuyu akuria mubio okiumite ku mubia kimurarike ngonie akimutwara handu hari na tutoro na karuwe hau na na mwiguno na gandorwe yo ndorwe yo ndi kureta ikarite muno ku mubio biro hau na yoko to yikoyana na ogi wa ngai ni werire mubia te we na rucioro rwa kuri withwe ni murikuaga ikimubito na ndoro na kuma huma ikioyana na muturire mabire muturire muhuthu muno ma ko ona wona ikukiumite hari huno tondo matire na nyumba hindi yo mako marungu wa muti na magithi mathiete ugu ginya rira maikinyire kuria Murang'a mukuru wa Nyagathanga na maikara ku no mara no ngoro na akimenya uririo ni ngai akarora akirima akahukira kirima kiu tondu ngai witu umite hau maithi ku ikara mukuru wa Nyagathanga na ngai mwene nyaga ni akimarathimire na ciana akimahe airitu kenda muiuru na oiritu aya nio marehete muhiriga o muiritu na ruciororo wake niho mihiriga yumite o mihiriga ni yambire kuvuruo ni muthungu riri okire guku akiamba akihiria mihiriga andu makiriga mihiriga yao amwiritu ra makihire wa mbere niwe wakire wa njiru na wanjiru niwe makihe anjiru niwe makihetwo kirima na niwe magitungata kirima kiu yakire nyaga ni gukorwo na thuri 12 na mutunguria wa thuri ucio niwe wetagwo mugo wa kibiru na thuri ucio me na ugi muingi muno tondu makire revo ya 35 ngathi yao iguru muno na mugo wa kibiru ngathi ya 36 koguo kiu kirima ndangiuma ndangitiga wira ucio atige gutuika mugo wa kibiru aruta wa wiroso nige ku na ona wako ukamenya tikurira uragira uthia okirini na kukuru na mira mara marutago kuwa menye ngai mutikari kania nake na giku no mugathi na mbere nake na ajiro no makihoto kirima ona ikurira aku awe ndakuire oyiro ni ruhuho na mathire na wanjiru mwiri tu sake mukuru na muru wake ra mukuru gikuyu na niyo na makionio horo wa kirima ugi wa kirima mundu mothe marakonana kirima kiu mugikuronirie wanjiru na morwe no wanjiru ni ndoka na rute magongona makakirutago ni mwana wa kahi a mwiritu wa kerira makigeire ni wa boy wa boy na kya kirehe a boy na mwiritu wa tatu agikorea wa sera kalehe a sera mwiritu cio ngi na ni ngiumite haha ni ndi mugaciko ni ho nyumite akire wanjiku akirehe a gaciko niwo muhiriga wake nake mwiritu cio ngi akire nyambura nyambura na kyarehire ethaga na no metaga wakiuru nake mwiritu cio ngi akire waithira nake waithira akirehe aithira andu na no igwa magito angeci ucio ngi ari wairimu arehire agathigia na nitu akire na wangari arehire aithe kahuno no kimete angari na mwiritu cio ngi akire wa ngui na ke wa ngui akirehe angui na no metago aithiegeni na metao kenda muiro ni tondu kori nake wa muicora wa ingatiro ni gikuyu ni undu wa kugia nda ya riko etago wa rigia na ucio na ruciaro rwake nio magitago Aisa Kamuyu koguo gikuyu kiumite hau airitu ena magithire separate ways tondu ni makigeire athuri ni ngai wa mobire na ru no rugano rungi turi akiaria ringi uria airitu ya gikuyu makigeire athuri yao ni gukuyu ni athie kirima ya kirinyaga akinyerekia thiku 40 na maundu maingi mabire kuhanika no ndirikwira haura hagithire na iritu ya magiciarana o Jehova niki Jehova ni mundu kugia mwana mwana ucio akura kaya mwana uwo turatugite ciano ucio niwo o Jehova no ucio niwo tukinyiti hara turi koguo we umite he oko we mugikuyu he mwiri tura umite hari we no koro nduwi to kumenya kuratuma ona ngai ndakora oho nundu wa witikio wa andu ngai akora oho ona andu matetikitie koguo kihumo kia ngai hari mugikuyu ni ubi uyu ni tondu ni ubati kumenya
ona woka hari ungai kirikana wiki gikuru ni kia mugikuyu ni gikuwa dikitu hau na mwiku akore to nginye bible ni no andu matimenyaga akire biblia ini na mwiku no yonire muisrael to gikukia kirimaita meri kira kiari gu Kenya ikugia karinga na ya kafiro kira kiari kura Palestina kiari nginya miaka ta ngiri ona mbere ya Jesu kuwa gikuyu gikoretwo gikuo na gikukiu ya kafiro ni kiari hiro githandu kuria mathani leima axum na tondu andu awona magithomo mari andu iru ndungituika muna fi wa ngai utari na gikondeki iru utari na melani ni ukoro ngai ndangikumba utari na gikondeki iru tondu ehota kuhuthira ni undu wa riri wake na riri wake oguka utena melani ni ukura wa ukuraga na umenye mundu atena melani tuta muthungu ya matakorwa na melani ni makogia na thina mona riwa ona meha ka maguta ngothi yao niguo makigena ngothi ingi iguru ni undu wa riwa tondu riwa itikana wega kogo wona wina rangi muiru umenye ni kirathimo kia ngai kiu ni kiheo heto ni ngai na kwa uo ngai wa mwe kwa umete hano no riu kanitha nayo wa uka he kanitha kanitha ona ni cia century no tukiri na tondu mbere ya kanitha ihana uwe hana tha ici kanitha mbere ona nda hana uwe kanitha cia mbere ciari njega no he undu wa kihanikire riria kanitha watwikire wa thirikari na ti thirikari ya gwito ni thirikari ya Roma hau niho kanitha wathukire na kuri mwaka wa 325 ni kwari na musemanio wa Nicea kuria Greece na Emperor Constantine. Constantine niwe wa iti ni musemanio uyu na muthamaki akiuga ni akirehe kanitha he maundu ekirire akiamba akihe ngai mwana na ngai u magituika riu ni atatu na ti umwe magituika na atatu sebo ya Kristiano tene yari thamaki igicenjio ikirwo mutharaba mutharaba ni wagikuyu wa irima ciake iria na maundu maingi magicenjio na andu ni moragago nginya mabatha na mabishofu makoragwo maregania na ucenjio uyu makiuragwo muno koguo andu magikirwo maundu ma nundu wa guoya na kanitha ugithio guo na nginya ukinya handu kanitha kiambe kwamukana tondu ko ni protestants kuna mundu mujeremani wetagwo Martin Luther kiri father nona akingatwo father nundu wa kuregana na pope no ni we wakiambiria maundu ma protestants kuwa kanitha siare hilo Kenya siare gayo kanu. Tandu kanitha ya fika nyono kone kanitha tawa ACK. Oso ni kanitha umete kore Agretha, Church of England. Oko ni kanitha wa Catholic, umete kore ya Roma, tawa ni wabere. Oko ni kanitha wa Presbyterian, oko kanitha tosi okokora umete kore Scotland. Mwetike wa ono wa Scottish. No kanitha nilo ona hithi maitha maito ni makire na uiteki wao, ala mako hea maki wadha, inatugua maare ya kegu, ni okoro ugai hau ni guole. Koguo kanitha iyo kwa hiyana urela kithia wakile Kenya thirikari ya Ngeretha nea hufiria mufago kukogo hiki rado guo ya nguo maitike kanitha makile rado uduile wao ni saitani uhoro wa dawasi ya miti na igosia kihona ya kinosia saitani na warola adhaisa duma nyua ya madama kaburilo maa istogia wa istogia netodo daisi rado leke otisia ukuhonia uhoro wa uzo deka nane wao gai daitari na wa miti tatu mtu wa abele ni wa gai wala mali ukirini na waki kogu na lero wa heo dawa ti dawe yo kuhona gie wa uranywa ni jarele ya kuhe ikiwa na dae tali umono wa thode kena na dawe muna akoro he na ke urahono na he na ke madu mataraho na munu ni udo na udae tali no ugo na we idhini wawe kuhu na udae ite da iyo wakadhalika no ufudeno ukoro we wale ugai na ugeo netu wa getu nilo tukiro ni wa saitani na maudu maige muno makeheli yo maudu maige ginyama wa luva isi nuwa na wadu matiko mahebide wekwe wawo na ukaliga nilo lila ororela uge kuyo uwe ni wole heigisa todu ulele kumea githugu no mea wikareta muthugu ugutu ika museji todu kikogona kia muthugu tikia gani museji kuwa hefata onawe uligane uwe kwe wako uligane kihumuki ya ugai ni uwe bibi itu huu wabia kwe menya uligie kwela na uwe na kikogona kia nyumba weze hadu hatheru hali oliho ya gira na hadu hau duka kaiga na duka hamule na gai ugi todu hau todu gai daligide nyo na kia duka na kia na gai dafatara muhe kindu kana ki gai ndo ciothe niwe ubite gutikindo rafatara muhe na gai no horo na riria gai arakurathimura ti mbeca kuheyaga ni riria kuheya riri ra mwega tondu riri u positive ira we na riri mwega gutihandu tangitheremera no riria we na riri muru okana we na kirumi ni ukona ndurathere mona we handu tondu ti mbeca itumaga ni riri wa gai indo ciothe wonaga ona miti ni riri ratuma miti koro we hau ona muti we na riri witagwo uba nikiona ngia mwiko akihoera miti ni tondu ni amenyaga muti we na uba na uboyo no twaraga mahoya no ni kyahoyagira mugumo-ini ni tondu mugumo ni uri uba mwari okira mitini wengi utire mutu tangihoya na urifati kuria mwana waku kuhoyara mutini
tondu ni mamuti ni muti wi moyo ni kumenya ni urahoya ni twaraga mahoya gutiri kindu ngai ombire gitari moyo we ni ungihenya gwiciria ati uhoro wa ngai nowe no towe indo ciothe ngai ombite cina moyo koguo ni wega ukiona kigo wethe handu hatheru ni tondu umenye kanitha aratari niho hinya wa kanitha ukagira na kuri kona mundu withahiti arange hau ndu ndu ngihoka ndu amuingi ni ekurehe thahu hari harahara murarogotera riri wa tondu kigongona ni energy collection point koguo we wina haku nyumba hari uthia kamwira uthiete wira kiroko ugathi ukira ngai ka undu mukakirena ngai waima waino ugathi kirongona kiu uria weka uguo handu hau nigegukura na hagia riri mwega na riri uyu ni uguteithia na uteithie mucio waku koguo no uhibire undu-ire waku uririkane undu-ire waku ni wa guteithia ni ugi ni intelligence ugi rokoretwo kirogoto kuma rira twambiro ugi ucio niguo wi hau thiini na ugi niguo urabatara gukura koguo uririkane ithui twari na kindu natural tugitunyo koguo ucokerere undu-ire waku wi menye tondu ni kwimenya tondu ungiaga kumenya we wi ui kana umenye kura umite ukumenya ati hari urathi na ukumenya ati ukinyite hau ati hau uri tondu ndungimenya ndugukorwo na a sense of direction koguo wambe wi menye kwimenya niguo urabata na wona weka maundu macio we umenye umenye ngai we ndungihota kuhenia ngai tondu hindi ciothe rira weka ni ugiaga riri ngai ombire kimwiri kiu giaku kana gicero ni gicero mwiri waku ni cero ti mwiri uratuma ukorwo wi muoyo ni muoyo na riria waku ari muoyo ni umaga na ngoma ikaima na ngiuga ngoma mukristiano ni ugukorwo na thina tondu aria ciana gutiri saitani saitani uhoro wa maheni riria waku utuikaga ngoma ugatuika ngoma njega kana ugatuika ngoma njuru kuringana na ciiko iria wekaga wi thi koguo ika ciiko njega ni utoro na thabari yaku na ngai ndigathira na gikuo no mugathi na mbere tondu ni kuri ukiri na somari ukiri no maturoraga na wi mukiri ni uthia thi we ngi kwina araika mugwanja ara ngai ombete na mwaki na waco araika niwo maroraga aria mari ukiri-ini na wi mahau gathi kwi ngai na ngai hari ari ndungitonya koguo ndugeciria hendi atigakinya wone ngai ati mwambie kuinanira nake aha ngai ndonago hau haria ngai ari ndungigiria ni undu wa ki ni undu wa principle of vibration ubi ombetwo na itue mugwanja ubi uyu ubi ombetwo na ugi no riria utari na ugi ndukumenya uhoro wa ngai tondu uhoro wa ngai uratwara na ugi ona ngai ndari jenda koguo kuga ngai ni ari mwana ni kuhitia na ni mahita kuu ni kuhuthia ngai na kumutua mundu no tondu ngai we ndari jenda koguo ti hindi ngai agikorwo na mwana indo ici ombete nicio cina jenda no tondu andu mena jenda ona miti ni ri jenda ona mahiga ni mari jenda tondu ni principle ya ubi na nie ngiri scientist niguo teithia kumenya uguo tondu ngai ni ahete iheo akandu a scientist na nie ndireka motu ria mariri na ngai akindu munabii koguo na kahanda kigongona koguo mundu maria ngai anjikire nie na ni njaragia na ngai ngaria na ngai kwaria nake mwambo wake ugera hakiri-ini ni telepathic communication nie ndioi kana undu no uhanike no ni wakihanikire na nie undu niguo ngwiturira na undu wa irathimo icio cia ngai arathimite ngauka ngaukundia niguo uhige niguo tuhiganie tuhote gukura na century ino turi ino niyo yarathitwo ni Isaiah ungithi thome Isaiah kana Isaiah kiungo kia igiri kuma muhari wa mbere nginya wa kana Isaiah chapter 2 verse 1 to 4 ariria uhoro wa kirima gia kirinyaga kirima giki niyo gikurehe thayu thiini wa thi koguo ihinda riu ni ikinyu tucokerere ngai witu ngai wa maitha maitu nigetha turathimwo na ngai turathimwo ngai akurathimwo ati mbeca kuheaniriria kuheaga na ni ukuona twaheo riri mwega tutara gikuyu ni tugutherema ni undu wa riri to riri ungi niguo tumaga uthereme tondu ona ungitherema na riri na indo ciina thahu cia kuiya irio icio itigaga kuguna ni tondu ubi uyu ni pure na no nginya ukaripelwo kindu gitaga align na purity ya ubi koguo ngai ni mutheru ubi ni mutheru ugiciria ngai ukaririkana ngai ni mutheru na to kumba ngiumba ngai to ubi a tothe angiumba atia korwo no kumba ombite ngai ndari githimi na ni maundu maingi muno ekite koguo no nginya wanda andu uria mwiciririe waku wenda kuona ngai wega koguo ni tukwaria maundu ni maingi na ukienda kuona motungata maitu no ukinye haria namba-ini yaku ya WhatsApp wandike 0736 507 501 kana utume email kuri info@getjns.com ni wega muno ni guthikiriria thai thathaiya ngai thai.